atwarithio guo riu na kiacio makoro makirihia tunya mutu anyitete guo anyitete mwana kiacio guo onage omunyuge na guku thutha the bill has been taken care of da makoro wikate nigetha wone mbia icio we mahura mari uhuritwo guku thi no ri ta riu tokeni ikirira tokeni iriraga handu ha mamenyo uria mangika he undu hinya gwega kira ona matierutaga ugu aca akura gaka ni karira ni thimo ona nduri hau ni thimo ati ni karira na ciana itie thambite na ndabe maingira babu no koraga kora uikie tokeni gazi yathira gazi ni yathira yes thimo ugakioya wakare guku ni gwaikara uru ndike ninge gazi ri simirai mutigitie basi akaura akuria ati twetie mitongi eri kana twetie omwe ukamwira etieri kana murakirekire eri thiranira niki utigwete gwetu ni tonga ero ningĩ no ngĩgĩcoka thĩ no mũhikire Ngai nake agĩgũteithia ndũgagĩtuĩke ũrĩcemanagia na njona ndara mĩkũnarũkũ yothe tondũ nao o ũguo mena ya benefits ĩrĩ mĩingĩ wega ũgĩcemanagia na andũ makĩiguĩte mũndũ tarakũrũria bypass ũgĩethaga kũndũ njoire mũtume tandũ atucemete nĩ mũndũ ũrakwambatia na gũkĩrimani ningĩ ti ũgĩcokio thĩ rĩu ningĩ wĩ mũiki wĩrirage atĩ kana ici nĩcio ikeno iria ndahoyaga ona gũtirĩ mũndũ ũnjĩhũgũragĩra Ngai ndangĩtĩkĩra ũguo ndangĩtĩkĩra ũcoke na gũkũ thĩ rĩu gũtuĩke atĩ ningĩ ndũnagĩũka wĩ kĩndũ kĩega ũgũka wĩ kanyamũ kega ndũkĩrĩ kanyamũ kega no nako no nginya ũkĩceke to nginya agĩkũhe hakiri kayoka wĩ manuthu nĩ ti package ĩyothe nĩ kĩombe kĩa Ngai nĩ ti ũkĩrĩ package ĩyothe